Saturday. Na ikaenda vizuri. He muthuri ri. He muthuri wathiete arathiete kuruta thamaki ya kiama. Thamaki. Thamaki kairutagwo kiama kana mburi rutagwo. Nduri kuraringana nyu muri andu aku. Ni mona uko western. Kwa marutaga thamaki. Ndio na thamaki kiho kinene. Kiga na mwana. Hari kenge gitagwo Nile perch. Na hari kenge gitagwo tuna. Ni tuna. Gwese ni tuna. Riu giokire hau kiroko niguo riu uria gugituika riu andu aria maragithesa ngoimari riu gukiorio no ugithesa thamaki riu mundu uyu aruta thamaki ya kiama ni atohera thamaki ya kiama tondu riu ri nguria atiriri ni kuringana kuria mumite no kuiciuru ri yes icio kuhota ngamira ya kiama wewe ni watu akuria ngamira ya kiama koguo ndikuga atiriri mundu aharia magwa na igonji no arute veve ya kiama acio mekuta veve ya kiama riu nakuo taruo tha icio ngithi kuruta saina ri saina makira saia nyoka kuruta nyoka ya kiama no kaigua nginya athuri mathiru uria tuingira nyumba mathi gutara na mburi riu kwa niguo mathiaga gutarana makena atiri mwitu ituri akona tukwenderie ri ukuruta nyoka thate nacio ikomi to no gwe nyina agurirwo na niguo gutuguranaga mathuga ati mutigitire takaiture het nyoka 25 rutai thate na makonio nyoka ni igana atia to nyoka muthemba wothe kwena nginya drahuva ate hitukire itarara inya magatarana kurigeta riu Saturday twagithire igongona ati muiritu witu ni muthamu muno no aimira itarara ithano ucio muhire itarara angi makauga ati matuguita guithirie mwanake akorio tiriri wina nyoka cigana ni mwanake akiguranagirwo ni ithe kana ithe akiuga atiri niguo thaa ici tukamba gutiga nyoka igiri na ndio gitoka kana hiana cia kuhanda ithigi turamba kuhanda ithigi ni kanyoka kanini ni kobla na nginya makaruta cia kurianira ciagamba kurianira uko ni kwa Muoroto FM kuma 10 nginya thaa 2 Muoroto Express one environment ni Mushaina Muhai master microphone commandante na ndiye geto papasi moveja ndari mukona ya Sibura asante nakupenda tu sana.